Kiama Kirogam. JKA iko wima, iko imara, imesimama kidete. JKA imesija na tumesija. Oh yes. Seasons. Inatiaka sarani. Seasons ya imera. Yes. Ndio kutuhuthagira calendar itu ya from January to December. Nika niyo ito Gregorian muthoni taturore calendar itu the Gregorian. Neo Gregorian. Yes. Calendar. That is the one we use here. And depending on where you are, the seasons also changes. Tadu America ukoragwo na thaici marorete winter. Yes. Mauma winter mathie kindu gitagwo ni spring. Dimenyaga imera ciako uri irumanagira no njui ni mari imera inya. Ngiciria riu marekia winter ri maigira spring. Mauma spring magathi kindu gitagwo autumn. Yes. And no, summer and then autumn. Autumn is before winter. Is before fall. Fall is the one that is before winter. Fall is where all the leaves fall. Leu mite kihararia ni undu wa kwamukira ki winter. Sinu. Yes. Leu tukuthagira ya January to December. No ndio ka niwe muthikiriria ati kure mabũrũri matahuthagira kaida no turahuthira gitikiria emwe kwa emwe gutwara nginya Ethiopia kuria kuu turaria nawe kundu kuu miaka karundo thutha Mako ni miaka mugwanja thutha. Yes. 7 years behind. Yes. Of course there are other countries like in Cambodia, akina I think Iran, the Arabian countries. Ni marekare dasi ya utatwanaga na wa Gregorian calendar. Leu thaisi Ethiopia ri ona uthie kuragia hadi cia kiara ira na uhuru. Leu me 2018 Ethiopia. Me 2018 kuria Uhabeshi. Niyo Uhabeshi Ethiopia. Ila githweri. Yes. Leo ngiuga ni rabuku nde haha uthie kundu gwetwa Addis Ababa ri. Okuma guku tariki 31 October 2025 okinye kwa tariki 31 2018. Arayo no makuhinge. Riu ria uraira mundu thimu muri moka muri atiriri. Kau ni thaa cigana? Kau ni mwaka uriku? Guku 2018. Guku ri. Gweciria murathwo bado. Uhuru no arathana. No arathana. Kau ni Uhuruto. Kau ni Dani. Kane webe ni ule. Akane webe ule. No, you would be very confused. No makuhinge. Thotaru muthoni wa wanjangithia Ethiopia kindu 6. Azoketio miaka mugwanja thutha. Hedi awete wika kei. Oguo kugo na COVID ndirakinya. Tiginyu. Me 2018 ne hau. Yes. Wakiona ku COVID tingi. Yes. Broad based bado. Iyo na miaka mingi muno kuraihu. Yes. Ko methutha. Ke miaka wako nyuma sana. Miaka mugwanja ni mingi muno. Yes. 2018 ndio cia transfer huko mahe orientation. Ewa matuthondekagira injera marigagwo muno. How are you this years ahead? Huko mokete makora 2025. Nako maraumite gwi 2018. Yes. Leu prime minister wa leo ka huko ri. Aua hey, ndio kule miaka mmoja metu.
Okay, never mind we're in the same times and seasons. No. Ge calendar ru yao nere gucoka thutha. Yes. Ge calendar yao ri ona gutie kuragia mask. Otie mundu athiurukia mask ku. Yes. Uguo ge calendar ya ku zungu no governor. Nari arenyerio ni etote mujeci wa Nairobi. NMS. Yes. Rajiguaga mwaka wana gukorwo na mieri 13. Yes, 13 months. Handu ha 12. Yes. Nikio matigagwo thutha. O mweri o uri urathi kereka tukaruga 12 magathiko makingira uyu ungi umwe tukamaruga. O uguo makagĩa na kindu gitagwo delay. Delay yao ni araiha. Ya miaka mujagwa. Yes. Delay yo ni nene. Never mind now ni aingi. Ethiopia matiagete andu milioni 100 ri kindu. 100 ria ki muthoni. It should be around 130 150. 130, yes. Andu acio othe me 2018 niu ona tugituika ni tugukararania ri nio aingi. Magia no ithuiri twi milioni 100 ri kindu ri murai 2025 atia. Me milioni 132 population. Yes. Katuga tutingikarania nao no riu ri. Yes. Magi tondu ni nyona hata kwikinyanira ri mejiunge na ithuĩ kwenye muungano wa Afrika Mashariki. Yes. EAC ni matukagira maundu muno. Riu tugacoka riu kalenda yao na itu ikaiguana atia. Tutikaiguana. Turithia uria mauga na uria twauga. Ni makadecide kana kalenda yao magutigana nayo. Maigire kuri ya majority. To ithuĩ 2025 AD. Geti AD. Yes. Tondu egi nio BC. Before Christ. Na before Christ ya miaka one njigua ne meigi. BC ri ne meigi. Tondu kuma riu muru wa mundu akorwo arangithĩtie nyarare ciake guku ri ne miaka 2000 na 25. Yes. Riu yao ndie mataraga nao. Yaoga I think Gregorian calendar yajitie gutara the 6th century. Yes. Yaoga majirie 5th century. Oh, 5th. Okay. Riu hau niho discrepancy yaumire. Yes. Na condition ithomithagio guku cia gutara oguo. Ndire na uma. Well, reke tuge me miaka mugwanja thutha. That is what matters. Yes. Wabe munyite oguo. Oguo riu mundu hari ari ri. Yes. Ungitua guthie Ethiopia ri. Wicokia miaka mugwanja thutha. Wega. Yes. Oguo muthoni riu twauga ngini hindi angiri 7. Angiri 7. O Ethiopia. Agirainira matiangi. Ewasiri wa githomo. Kana Kaimenyi. Kaimenyi ni wagatena tene we. Ari wagatene. Kaimenyi tu ari. Ari wa Uhuru season 1. Matiangi witu tiwa magendo ni wa Emmanueli. Reure. Karashi na stop ari. Monete na kanua. Maitho mathiete ngomu. Maitho ewaso kidong. Mareki ati. Isi kila mtu anakuaga na Arif. Yes. Na Arif ni kuga uria tuga best friend. Uria nini? Muga Arif. Mamurio wa? Murio wangu. Yes. Na akiwa stop na Karash ni Arif. Ona ndo muga atri to ni hau magumu. O ni amagumu. Muga ogio noyo ri. Ucio ongi ari oku. Ari o area. Matitiganaga. Matitiganaga. No ogio noyo murefi ona ucio ongi ndari haria. Ndari haria.
But they work hard. Ni mamanya mathaa ma kuruta wira na ma kwikira. Yes. And they are organized. Rĩu nĩ marekire atĩrĩrĩ kũroka road show. Ino road show itũthiũrũrũkaga nacio. He kĩrori kĩrarĩ ho na nĩ ici modern. Gĩkĩrĩtwo nginya ma screen. Mega piũ. Marathiaga makĩmaketaga gacohi keho maramaketi. Sopa na karaci rĩ nĩ mendete mĩago ya mũthemba ũrĩkũ? Mĩago ya mũthemba ũcio. Yes. Marathaitha mũno bouncer wa road show ametĩkirie mathi mainĩre kĩrori-inĩ. Yes. Marauga magaitoni yangi ona nĩ atũĩ yateke atosekio koigua uga stopa. Na tondũ na oro andũ road show nĩ menda andũ akũgemia hau igũrũ rĩ marametĩkĩria. Yes. Nacio nĩ mani ciendekaga mũno nĩ andũ maikĩra hau tũstory matinacuka stop off ĩyo auga tũthianga nĩ tũgũcoka. Yes. O mathiage tego makĩrwo atĩrĩrĩ na nĩ twĩna free sample twari tũkĩheana ndũkũnore nyama warai na nĩ mũrenya nyama tũramwĩra feedback yo haha ithuĩ tũramwĩra ũrĩa karoya mũndũ wa haha ũracokeria mũnene wanyu mariboti. Ĩno rĩu nĩyo ngiraũndi tamba gũthe karasi aigua nĩ gasimuthi ti gasimuthi atagũthe kangĩ warai wauga karatuekio na kĩ na maĩ sawa gĩkĩre maĩ tũtikamerie ini. Marathio magũthĩte marahĩnda nyamũ. Yes. Ĩno nĩ ng'eni ĩrakinya handũ gĩthimi kĩreka atĩa kĩrakĩra na nĩ andũ a road show mathiĩ matiga marona rĩu aya rĩ handũ ha gũtinda tũkĩmatiga kũna nĩ kamoire rĩ marakinya handũ mara black out rĩu rori cia road show cia andũ mũndũ aikara nĩ ireka compartment handũ ngiuna iru maraikaria oro hau. Yes. Gũratuĩka rĩu mahana ta ma camera round rĩ nĩ mekwarĩrio meke atĩa kwarahũrwo macukithio rĩu kĩbati mbaya rĩ karasi na stopa rĩ mararigania rĩu rori ya road show nĩ hinganagio hũra stop over ya mũico rĩ ndĩcokagio mĩrango mũhingania rĩ ti ũramaigĩte hau marariganĩra nĩ acio arĩ otoro harĩa marokĩrĩire rĩ maiguire gũkirĩte ki marauga karasi warai no warũgamia rege okĩra mani stopa Ngai ndũmenoge kĩnyita mani nginya na guoko mahingo ya tũcuke warai rĩu nĩ marahũka itikwenje gũcome to terms. Ngai Ngai nĩ gũkanyĩre warai Ngai si ndũ icio nĩ citũhothire mũkũri ma Ngai nĩ twanĩranwo Ngai nĩ ngwĩra karasi ũthiaga kwĩhoka andũ rĩu twĩgwa caitani. Ashikaga thĩ warĩ nduma-inĩ nawe uco korwo hana mũndũ mũkego ndũngĩmenya twĩkĩrori-inĩ nĩ kũhingwo kĩhingĩrwo DJ ndauma eria macini rĩu ndĩranjia gũtheũkĩrwo areka tũgerie mũrango ũmwe marageria na mũrango maigũ kĩrori-inĩ nĩ gĩpake mwene kĩrori kĩu rĩ aikaraga Lang'ata. Yes. Kũrĩa ũgĩthitwo rathi St. Mary. Yes. Mũrengere nĩ mũrengo topara hingũra meni Ngai niĩ ngĩmakire rĩu twĩkũ nĩ kaba wendie gwitũ no niĩ kahĩ nyina ndarĩ kangi oi Ngai please ĩkorĩa gwĩka mani tũmenya ũrĩa tũrainũka nĩ tũracoka mũno tondũ ndĩraigua ta twĩ kĩmende oge maraingĩrĩire rori magumu they cannot trace where they are marakĩhingo no maramanĩnji kũhingũra mũrango nĩ ũrĩa wa kũgucia igũrũ rĩu mwene kĩrori kĩu harĩa ikaraga rĩ nĩ haha rĩu mũico nĩgetha ũke tũburi twa Lang'ata marauga ndũkarie na mũndũ topa nĩ tũthiĩ tũingĩre mũciĩ tũrathiĩ na bara gũkũ tũtioĩ nĩkũ maraingĩra rĩu tũburi topa arauga karasi
Ngai agaturiete warai magitanirio hamwe Ngai Leo kija karasi ne kamakire kona ore marathi marikite tofu tofuri-inĩ Oi Ngai Gokwa kire masani rais na masani seti magai Oi Mani stop atagunya toni ndaigua Taitare ho Ai sema yana ndo yamarangira aku atinaba kumenya nu aigua mafani hapo Oi Ngai gaturume gothi ngu please Sisi wasasi wetu ni wa kanisa Para ini ada tiga johi Ngai Raja kama ora tiga rado leho tiga tareho Ukaje ni ora meye umetoka wapi na mnaenda wapi Sasa tuambie tu vizuri Kwanza tuambie tuhakikisie tuko Muko wapi Kwa hii nini mulo walioa Mnauza mnatoka wapi kusema ukweli muraika sisi ni wa magumu Na tukujua kuna waraika maburaki na igoro niliacenjirie Warai sisi hatujawahi jua hivyo Tunafikiriaga malaika wake ni wazungu Before they came to terms Igetha matare iyo mathie nginya uru haria gate ya kwa nyamu ni hori mundu magira tofuri Araya kare dasi karai ni stopa to 6 ni tuokete bomba sinani wele Batwe Nairobi Ejare gokia kurakia Leo rogo matiaria muno itora ni very concerned Ciana cio ni traumatize Matiaria muno na matinyuete meri Asa morirwo mwato kaine wa rai Ngai Ai ne mondire rukure Iyo turenda toro runguru wa iria wa rai Ale me aya karasi ni ndo amwete tu melori Ake gutawo ni njohi ri Ithuĩ ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ Ngai Rĩrĩ wana mũraika mũtungu Arĩ mũirũ Mũraika mera Nĩonde auga araika me barati gĩthemba kĩ Wena mĩeri ĩkio Tatu matanyuĩte Nacio na nyina karasi rĩ Yaruga mwana ũcio rĩ Nĩ arona ũgarũrũku mũno Tondũ ndarĩ amuona akuĩte thamo Ya cai Yes Nga Tiga full manager KK Kaburu wakabanga Mutumia wake ri They are retirees And they have very supportive children You know when you retire and you have supportive children Riu mufatara o kaundu gaku mukipa ke Busy
no igwa andu makiuga atiriri mukuru ndamwigire gatukai ti ati athuku mage ohoranagie tubece akaigua ki akaigua wega na akarokaga nake muthuri ndenda muno kuigirwo biacara mukuru enda akaigua ya family we akoragwo we one no tio muohe adize ni nda guthia kiaragagia na ndandu riu ni makiheirwo tubece ni ciana mutumia akiuga we kuigaga thoko-i ndi wega wa gathoko itura-ini ri one you are able to connect with the people nduretinda muci ukirite tondu mathi ukora muci ri hau barari ni ukuigua geitheka wa Jasoni die na uru no cio wa geithia no cio wamenya kaka uka ndina kabici njega taki riu mutumia wa Kabururi agikoragwo gathoko-ini kariku gathoko-ini kau riu ni kuragire na ibata Mrs. Kaburu kuragituika ni kumagarai na tondu ndari mutugo wa kuhinga thoko ri aera muthuri ngutigo ndagubangira ki indo na gicagia andu matiekeragirwo munyeni oh it has come there but it's not as common riu kwa andu mathigagirwo nginya waru ndakwira gutuika riu rendi cia Nairobi cituire tuhiu twa waru ithagirwo waru kila kitu magakererwo nyeni na mboga everything makarugirwo nginya githeri riu kou gutikire maundu ma ukira ni kwirwo riu ici ri kioho ni kibau kiigo giki nakio eke nguigire karubau ni getha umenye riu thoko ni ndanendia igao karubau itunguru ici ni cia ng'ori ici ni cia 10 ici nacio ni cia 3 kibau mboga ĩno ri ĩmwe ri mundu agikuua igĩrĩ ri mwenderia igana no ĩmwe nĩ thigithite meru nĩ ũkiuria mau nĩ njoire ci ng'ori riu nĩ Kaburu akihandirwo ova mau ndingĩriguo getike ng'ori akitarĩrio wega maya ma thakame matironeka maya ndũkoethi wa kĩbao matatu akiuga nĩ sawa nawe nĩ ũndarire mũno kona na itaranyita ũkĩndarĩria nginya rĩera riuma naku Kaburu gatinda hau gatirĩte hau na ngathĩti gatigo ikara thoko-inĩ tondũ nĩ karoneka ke very odd egũikara kando ya thoko mũndũ akoria mwene kũ neniĩ ndĩ hau kanjũke neniĩ ndĩkuo mũthĩ neniĩ watinda wĩra wa karũcamio na mbũri nĩ mbũri cia itũra nĩ irĩaga indo cia thoko ũngĩcendoka kwenda cama ngũmũthĩnja mũno rĩu rĩ ngavana rĩ arakorwo nĩ aracera itũra oro ũguo akinya gataũni-inĩ kau ga Kaburu rĩ aragĩa kamũcemanio mũnjeci ũmwe arauga atĩrĩrĩ ndabana tũgũrĩre marigũ ha Kaburu arauga ha Kaburu nĩ ha ĩ thoko ĩno ngava arauga hatikĩrĩ thĩna ona ũrĩa ngwĩka nĩ ngavana twakoretwo aingĩranĩte mũno na andũ rĩu nĩ ageria kwĩredeem nĩ ageria kũredeem chances ciake ground akiuga atĩrĩrĩ mũthuri mwene hanu very good muthuri onu wendagia thoko eno that is wonderful athuri gwĩtũmagia mawĩra maya it's quite a very admirable thing na ngakĩra nĩ kũigua guo rĩu kĩrĩa ũgwĩka rĩ andũ aya mwanjĩra mũrenda kĩ marigũ andĩ kũmũgũrĩra marigũ kũmũgũra indo iria ciothe ciĩ thoko ĩno mũndũ oere kĩ oere kĩrĩa akwenda wauga wĩtagwo Kaburu kana Kĩbũrũ nĩ Kaburu mũnene indo ici ciothe haha cingĩkinyia mbeca cigana ũngĩna 30 nĩ mĩega is a typical Kenya. Yes. You have to overprice. Munesio, wena indo gava. Arakiruta thate. Anengera Kabururi. Kaburu karacekehire rugini rwa Carolina. Aratiga andu maithara nake. Indo cia thoko. Mutumia kahwa-inĩ ri. Uhoro ndukire riu taũni ng'ima. Nĩ cio irario.
wa Jason umuthe mukuri ya ginya nyameri yayo tondu niki kuri kai thoko hingiro tene acio umuthe mukuri aini ani ndamenya muthuri ukumutigira wira na guikara no undu umwe riu ni ahingire akanywe tiko iga aguru indo ciothe ne gabana ngiri 30 ati atiri iri tiaraga oyo umwe twathurire amwe 30 na riu ekwa memba ni atirie mehu yes otumiari aramya riu haha ri ni haria ehitagwo tandekatia etana umba irima ai arugamo hauja geithe kama huthu baingira kou kinjitire ocio mutu mune na menyo ocio nu yes chaba kagwithina ndiro magatige konsana totikai gejina wa Jason yo nago muromo wake wakirabu asa gutie thina mwite nimwe rio hanini agucoka yes muthuri arokire kaburu anyitete ngoichi ithathatu yes aramwira itoko na ndiroete othe cia kwithatu niki necio ici yes ni baiganira mutumia uyu atiriri kore thoko manatho kwa ene yao gite iwairwo 30 na ndiregei kaburu hari 30 kwa ithathatu indo ciaku ciuma ciambia cigana ndiege ciuma ithathatu na githe ticio icio nakunengera yatiriri githe ti ucio ke thoko kagira indo ingi munyaka wa gukora ku au thoko yau koro gothiete kuothia go riongari ni okicionire ndakwira atiriri my wife na nyite ondo kuondu indo cia kucumia ciake cia ngiri 6000 na njoi yakwa ndiratuika burati niturikania na ihenya ithathatu ciaku ni ndakune nicio icio uguthio giathi woya indo cokie ki bwana ukumenya faida ile wona to iro ni warutaga tiki tinie otumia ndogekinye na 15 ciake urande one kibwana ni handu bwani na gavana ayu gavana no korirwo ni ngavana no kire etau kaburu no ngaugire Miriam kana no agitwikire kaburu weka niwe kaburu wito Miriam mukamina ngolirikanie kaburu ndagengathuka ara medicine weka buru anyurira mutumia kiria kanua we rio kufange gwaku mutumia wako ore tari agaikira kaiga na mweri uyu cokia manioro njohini ya viema okereyo ko unora arekuo niguo ngweka kwena nginya rumu nigwera ndi wa kiara na ndi wa munyaka ona ciana iria tugite nawe ri ni njugi tondu wani ngava na rega guka wikuoneke yes ndiendagera gora mio ni thoko atonaga kana kifumba maso ni wigane ngwenda iria cero yothe na no renda gukinyira maruburubu wendia ikondo ni urumagira andu acio ni rofi kumanya mane mova munaki ndokendigithie awe mutio gwagira uria wiho ndumara ikarango guo igwa mura na ni uraya mabata maingi muno no iguru regie mbeca ciakwa onjetetie mbeca cia njuire maita mau kare mende gorekira kaburu ri karegete na bia karaga icio cia iguru ri ni cia broka no tie ukinyira cia broka we oya cia thoko uigano ni ciaku yes